Tugacokia Gathoni gukorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu wa umuthi thiini wa mohoro maitu ma matura-ini umuthi ari gatatu ga kiumia tariki 21 mweri wa Gathano. Reke tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Tipo. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro matura-ini. Na hasa empowerment imeandikwa kiwazi katika ile ripoti ya BBI. Gikundi kimwe kia atongoria Mount Kenya kuga kambeini cia kwendia Raila Odinga gicigo-ini giki ni kwambiriria guku munini wa mutongoria wa bururi William Ruto akimukirira na njira nene. Jukaniriro gatagati ka atongoria kiama kia Jubilee na UDA wakiriria guku amwe ya atongoria aria marikitie guthamira UDA makiuga ni mehariirie kuma Jubilee kaimana. Na ya andu aria othe makwite kumana na mutino uria wiriga kuhanika mwena wa Malanga kaunti-ini ya Siaya ukinyiria andu 19 guku mihang'o ya gutambura miri yao igithie na mbere. Macio no mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu ma matura-ini na twagiuka tugikumenyithia uria bururi watinda ukigariura muthenya wa umuthi. Geithika haria hothe ukiri na tugakihoka wi mwega na wi muhoro. No ukorwo gitwariria kuhetukira njira citu cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya na thiini wa rurenda rwa Twitter ni @Kameme TV Kenya na nigukorwo ngithoma ndumiriri ciaku o tugithiaga na mbere na mohoro maitu ma matura-ini. Gikunyita ugeni hwaini uyu njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Nyambura wa Musha. Tukiambiriria kaunti 13 iria iri mwena wa Nyanza na Western ni ikoretwo ikiandikithia namba nini ya arwaru ihinda-ini ria kiumia kimwe ihinda-ini riria bururi wirigagirirwo gukorwo uhotetwo kana uhotereirio ni ikerekaria kana aria murimu wa COVID-19. No kuringana na minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe augite ti murimu uyu uhukite ede ni kaunti itaratabania mihang'o ya uthimani. Wanjiru wa Foro niwe wina ripoti ino. Tondu kingiuma na ndereba tayari iraigira na tukumahe wiki ripoti igimainie na uria bururi uragithie na mbere na kung'ethanira na king'uki gia COVID-19 no toguo ndagikorwo gikwira mwena wa Nyanza na Western ni wakigumirwo ni namba nene no kwa ihinda riri namba ni ikoretwo igithie thi na kukiringana na minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe augite ni uthimani kana mihang'o ya uthimani itarakorwo igitafanio nigetha gukimenya hihi ni andu ariku na namba ciga iriku ya andu aria makigumirwo ni murimu wa COVID-19. Aya ni mohoro maitu ma matura-ini maria turagithi na mbere na gukunengereria ni mbica icio iragithi kurorwo ni fundi wa mitambo nigetha akorwo agitumenyithia hihi bururi ugikinyitie ha kung'ethanira na murimu uyu o riri tukiingirite ikerekaria kana ria COVID-19 na tugakihoko nawe urathie na mbere na kwimenyerera na guthingata na kurumirira mawatho mothe na mitaratara iria kigathikitwo ni ministry ya ugima wa mwiri niguo bururi ugicokererie haria wakiri twakirikia kung'ethanira na king'uki giki. Aya, tugukorwo tugithie ripoti ningi mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni athingatitwo kuhoya muhera
kuri muingi wa bururi akiririkana niwe watharurukanirie mubango wa thirikari wa gutwarithia na mbere cioneki inya cia ukuria. Munini wa president Dagitari William Ruto niwe woikitie ritana riri akiuga ati mubango wa thirikari ya Jubilee wari wa kuhingia cioneki inya cia ukuria no ngeithi gatagati ga president Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga shikirehe mubango mweru wa kwenda gucenjia gatiba ya bururi. Ritana riri riukite o riri nake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga athiete na mbere na icera riake ria mwena wa gicua-ini kuria ndereti ya kwendia Raila gitaro-ini kia Mount Kenya eyumiririe na njira nene. Riboti no tuhaririirio ni mwandiki witu Kimani wa Ngujiri. Aya, ndirakirwo riboti ici ciigie COVID-19 na uteti wa muthenya wa umuthi tugukorwo tugikunengereria ona twaikiria oro hanini ni tugucokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maudo kiuga ndio kengai tondona boro ndeho kando matihotai uningira thina wakwa akaba kuyoka ngai ni twanaiga mwihoko kuri andu na andu makarega gututeithia no riria twanaiga mwihoko kuri ngai witu ni anatuika uteithio ungienda kwigera rwimbo ruru rutwike skiza tune thiini wa thimu yaku riu ni undu muhuthu muno urathie thiini wa thimu yaku ukahinya *811 *46 hash jokera rigi *811 *46 hash ukagia na rwimbo ruru rugatwika rugambi rwaku na wona warikia gwika undu ucio Jehova nake Ngai ni ari kurathimaga orwande okando matihotai uningira thina wakwa akaba Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mutumia Gathoni angioneka ku aragia ciugo cia utugi na ruo rurimi rwake rurutanaga maundu ma utugi. Ni arũmbũyagia maundu ma nyumba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahuka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku hũra *811 *390 hash.
Excuse me, maundu materigite kuiguika nimo Top Care ya kurehera. Rita riri turakurehera Top Care Paradise Matu. Buroti cia Top Care cie haha turi thiini wa gated community kundu kuiriga wega na guthaka. Naguo thogorari tuthiete thi nginyagia 195,000 only, yani ngirigana rimwe ria 95 peke yake. Kuria wabuka buroti na 50,000 only, ndoiga 50 ukajia gwaka hau. Buroti ici cia Top Care cie Matu, 30 minutes drive kuma Thika Garissa Highway. Tucerere Ruiru Greek Towers first floor, kana utuhurire thimu namba 0748 705 405 or ringi 0748 705 405. Top Care, muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria ringi tuthi na mbere na mutamburuko witu wa ni mohoro matura-ini ti mutamburuko. Aya kaunti 13 iria iri mwena wa Nyanza na Western ni ikoretwo ikiandikithia namba nini ya arwaru ihinda-ini ria kiumia kimwe, ihinda-ini riria bururi wirikanite kuhotererio ni ikereka ria kana ria murimu wa COVID-19. No kuringana na minister ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ugite ti murimu uyu uhukite indi ni kaunti itaratabania mihango ya uthimani. Wanjiru wa Boro na riboti no. Ihinda-ini ria kiumia kimwe gikiro kia ugwatania wa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini ikoretwo kiri gatagati-ini ga gicunji kia 8 harĩ 100 nginyanagia 12 harĩ 100 arĩ iguru wa gicunji kiria kendekithitio ni ruhonge rwa thĩ yothe WHO ya bururi gukorwo hotete kung'ethanira na COVID-19. Kaunti 13 iria iri mwena wa Nyanza na Western ihinda-ini ria thiku 7 ni ikoretwo ikiandikithia namba nini ya arwaru, na kwa muhiano tariki 19 mweri uyu kaunti ici ciandikithirie arwaru 16 na muthenya uria ciandikithirie arwaru ingi ni tariki 17 aria arwaru 108. Kaunti ya Nairobi iri na utiganu munene ukiringithania na kaunti iria ciahingirwo amu kwa ihinda ria thiku 7 kaunti ino iri wiki yandikithitie arwaru 1660 na kuringana na minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe na uria waraniirie na ceceni ya Kameme TV na njira ya thimu augite kwandikithio kwa namba nene ya arwaru kaunti-ini ya Nairobi na gucoka gwa thi kwa namba ya arwaru mwena wa Nyanza na Western kwaga gucungiririo ni itumi ngurani. Twenda kuongerera andu aria turatest na kuu, andu aria turathima o muthenya tuongerere counties icio ciumia kimwe ciumia igiri iguka nigetha gwikinya mweri gatano riria turenda kuruta ndeto iyo ringi na riria turenda kuruta mawatho ringi tukorwo tukimenya uria kuhana kuu. Maya mokite uriri andu 503 mandikithitwo gukorwo na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria ithabu ria arwaru guku bururi-ini aria arwaru 198 310 ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunji gia 12.4 andu 769 makihona. Namba ya andu aria othe mahonete aria arwaru 143 980 andu 11 magikua. Namba ya andu othe makuite aria andu 3,811. Giribotera Kameme TV rituroko ni Wanjiru wa Boro. Riendekithia ria thirikari kunina thukuru cia gukomwo rungu rwa mutaratara mweru wa githomo ruthiete na mbere na gutungio regani. Mubunge wa Baringo ya gatagati akiranira gutongoria kampeini ya kuhagura minister wa githomo Professor George Magoha uria worotereirio kiara kurumirira mogaruruku kiondarita ruhonge-ini ruru. Ona kuhana oro uguo Mwikariri gite wa ngwataniro ya aciari bururi-ini Nicholas Mayo augite aciari aingi ni maranyita mbaru riendekithia riria akiuga thukuru nyingi ciatwikire biacara undu uria ucungiririe aciari kuoya moko na iguru. Gicunji kia 70 harĩ 100 gia thukuru guku bururi-ini ikoragwo ari thukuru cia arutwo kuinuka o muthenya na makiria thukuru-ini cia muthingi. Rungu rwa mutaratara mweru wa githomo kana CBC thirikari itanyite guthie ikininaga thukuru cia gukomo riendekithia riria rirehete mawoni ngurani. Mubunge wa Baringo Central Joshua Kandie akiuga kuri arutwo amwe uyu ugukorwo ari murigo muritu.
I don't know what is the motive of these new policies. I think it is one way of making sure that you cut other parts of Kenya from accessing education. Ona kuhanura uguo ngwataniro ya aciari bururi-ini ninyitite mbaru riendekithia riri. Akiaria na ithuĩ na njĩra ya thimũ, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya aciari bũrũri-inĩ Nicholas Mayo augĩte thukuru nyingĩ cia gũkomwo nĩ ciateire mwerekera wa kũrũnga arutwo na nĩ aingĩ marigagĩrĩria na kũregenyũka kwa mĩtugo. You will find that our children are introduced to drug and substance abuse in boarding. If you ask a child, when did you start smoking? He will say, I was introduced by a friend in boarding school. These dorms share stories in the evening. So when these children share stories in the evening, they actually copy from the experience of each one. Oho akiuga thukuru nyingĩ ciagarũrũkire na gũtuĩka biacara cia kũhinyĩrĩria aciari kũhĩtũkĩra marĩhi ma ngarama ya gĩthomo. If you see in today's paper, it's written, the school fees we are supposed to pay as a fees guideline from the ministry is there. But there are so many other levies that are introducing by the name of boarding schools. But in day school, we don't have those levies. Mayo augĩte aciari aingĩ nĩ manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩrĩ makiuga nĩ ihinda ciana irũngwo mĩtugo ta mĩaka ya hau kabere. But long time ago, when we have barazas with wases, we have barazas with grandmothers, during evening stories, our children had learned a lot of good values from those elderly people. Akiaria thikũ nini hĩtũku, Minista wa Gĩthomo George Magoha augĩte rĩrĩ no rĩendekithia tu na angĩkorwo nĩ rĩgũkinyanĩrio no mũhaka anyiti itemi othe gũkuruhanio gũtigĩrĩra arutwo amwe matirorĩrwo rĩrĩa arĩa angĩ maragunĩka. For example, you may find that there are our diplomats abroad who have decided to leave their children in primary school in Kenya. If there is a boarding school catering for them, it will not be wise for us to have a policy framework which says you abolish all of them. I think every situation will be looked at on its own merit. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Tugicokera riboti iria tugukwirithĩirie hau kabere ni ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni athingatĩtwo kuhoya muhera kuri muingi wa bururi akirikana niwe watharurukanirie mibango wa thirikari wa gutwarithia na mbere cioneki nya cia ukuria. Munini wa President Dagitari William Ruto niwe wikitie ritana riri akiuga ati mubango wa thirikari ya Jubilee wari wa kuhingia cioneki nya cia ukuria no ngeithi gatagati ga President Uhuru Kenyatta na mutongoria mung'ethaniro Raila Odinga cikirehe mubango mweru wa kwenda gucenjia gatiba. Ritana riri riukite oriri nake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga thiete na mbere na icera riake ria mwena wa gicua-ini kuria ndereti ya kwendia Raila gitaro-ini kia Mount Kenya eyumiririe na njira nene toria Kimani wa Ngũnjiri aratutariria. Icera-inĩ rĩake thĩinĩ wa kaunti ya Machakos, munini wa President William Ruto augĩte atĩ ngeithi gatagati ga President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga nĩguo ũndũ ũrĩa wanyitire itemi rĩnene harĩ gũthararia mũbango wa thirikari wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri, na ũguo akĩra Raila abatie nĩ gũcũnga mũhera kũrĩ Akenya. Wakakuja wakasambaratisha mpango wa housing ambayo ingepatia vijana kazi, wakasambaratisha mambo ya kilimo ambayo ingeongeza mapato kwa kilimo na tupate export ya mambo ya kilimo ambayo ingesaidia wananchi katika universal health coverage. Nataka niwaulize, kabla hawajaongea na sisi waombe msamaha kwanza. Ruto ihinda-inĩ rĩu athiĩte na mbere na kũnyũrũria mũbango wa amwe a atongoria kũnyita na mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, akiuga atĩ muoroto wao nĩ kwĩgaĩra iturwa matagũthingata mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Gĩtũmi kĩrĩa augĩte nĩkĩo gĩtũmĩte anjĩrĩrie kũhang'ania na mũbango wa gũkũria wonjoria kuma gĩkĩro gĩa thĩ na kwambata angĩkaiyũkia ũtongoria mwaka ũkĩte. Kalonzo na Raila na Musalia na wale wengine wanatafutana ili waungane, wagawane vyeo na wagawane mamlaka. Na sisi pia tunajipanga sio kugawana mamlaka,
sio kugawana vyeo, kubadilisha uchumi ndio kila mtu aweke pesa yake kwa mfuko. Na wigie mubango wa gucenjia gatiba, Ruto augite ati uyu tiguo undu uria bururi ubatie gukorwo ukiaririria ihinda-ini riri, ona gutuika nake mutongoria wa ODM Raila Odinga uria uri icera-ini mwena wa gicua-ini aronekana kwaga kugwagwa na mubango wa BBI na gutabania mogaruruku ma gatiba. Hii mjadala haiwezi kuendelea kuwa ati mazungumzo katika Kenya ni ya vile tutabadilisha katiba, fulani apate cheo, viongozi wagawane mamlaka, na hiyo ndio Kenya itakaa namna hiyo. Hapana. Hii mambo ya BBI, wale ambao ni wajaji wanasikiza, Mungu awaguze waone hiyo ni matakwa ya Wakenya. Nayo ndereti ya kuhurira ndebera ira thiini wa gitaro gia gatagati ga bururi-ini yumiririe mucemanio-ini mwena wa Mombasa, atongoria makiuria aikari a Mount Kenya kwaga gwitikira uteti wa kuhakana ndoro, na aria maumite gitaro-ini giki makiranira gutongoria kambeni ya kwendia Raila Mount Kenya. Na msiwe na hofu, na Central tunataka kama 40% ndio mambo ya kina Joho na baba waelewane huko, sisi tuwajazie, tumalizane na hii mambo, wale watu wawe ndio opposition. We cannot be in opposition when we have been in government. Ni lazima tuwe kwa serikali. Na kuo kaunti-ini ya Kajiado, spika wa bunge ya bururi Justin Muturine kuatwarire kambeni cia gwetha utongoria wa bururi, na kuria okireire gucerithirio gwa kigina kiria gibatie ni kugayo matura-ini, akiuga ati ngucanio cia atongoria nicio cikoretwo cigicungiriria gucerithirio guku. Uteti no utanyitwo guthie na mbere na gucaca riri githurano kinene kirathie gigikuhagiriria. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri. Tugithina mbere, aikari ya kaunti ya Busia ni moritie thirikari nene gukinyaniria kiraniro gia gwaka handu ha kuiga marori undu mwena kwaramia barabara iria ihuthagirwo ni turera cia gukua maguta igithie bururi wa Uganda, kuona rori cikoretwo ikiiga miturire yao hatikaini. Ritana riri riukite thutha wa andu angi atandatu gukua muthi na gukinyiri ithabu ria aria othe makuite 19 kurumirira mutino wa mwaki uria watuthukire makigeria gutaha maguta rori-ini iria yagwite mwena wa Malanga kaunti-ini ya Siaya. Aikari ya kaunti ya Busia ni maugite maraikarana haho kurumirira mutheaniriro munene wa marori ma maguta barabara-ini nene ya Busia guthie Kisumu, undu uria ni ugwati munene kungiumira mutino wa mwaki mwena ucio. Ni maikitie ritana kuri thirikari ria gukinyaniria kiraniro kiayo hari kwaramia barabara undu mwe na gwaka handu ha kwegemia turera cia maguta irigeragira barabara iyo guthie bururi-ini turigainie wa Uganda, kwaga uguo matabanie mururungano wao wa thayu nginya riria makahingirio riendekithia riri. Mafuta yanaongezwa katikati ya barabara kiasi kwamba siku moja it is a timing bomb, wende ikachoma wananchi wote. Siku moja hata mtu anaweza na kiberiti ama bila stima, ama stima ifanye makosa ama mafuta imwagike. Najua kila mtu Busia atakuja ungua, sababu barabara ndogo na zinakuja na zinapanga laini, hakuna kusonga. Ritana riri riukite thiku nini tu thutha wa andu 19 gukua gukinyaniria umuthi kurumirira mutino wa mwaki uria wa macinire makigeria gutaha maguta rori-ini iria yagwite mwena wa Malanga kaunti-ini ya Siaya mathaa ma hwaini. Kuhana uguo gavana wa kaunti ya Siaya Cornel Rasanga ni ugite gatagati ka miri 13 iria yaheire na gutuika muhu ni irikitie gwikwo thuthuria wa DNA kuria wonanitie ati andu 6 ni arume na 7 ni atumia, gukwa kiuga andu 5 no marathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Yala na ugima wao wa mwiri nduri hatikaini, na wangi 20 makomete thibitari-ini wa Siaya no mwe thibitari-ini wa mundu kiumbe sub-county-ini ya Siaya. Swabs were collected from 15 individuals who reported missing a relative since the fire incident. The DNA analysis will help identify the remains. As a result of this exercise, the hospital can now preserve the bodies which it can
which it could not do before the samples were extracted. Rasanga nĩ athingatĩte kuga thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩeheria marĩhi ma ũrigitani kũrĩ arĩa makuruhanĩtio na mũtino ũyũ, ũndũ ũmwe na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ cia arĩa moritwo nĩ endwa ao harĩ gũtangĩkĩra ngarama ya kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya kũmahurũkia. The sectoral disaster management team consisting of National Disaster Management Unit, the police, the county government of Siaya, and other key stakeholders are constantly meeting to devise both short-term and long-term strategies against such future disasters. Akihura ndeto ĩno mũkonde OCPD wa Game Charles Chacha nĩ ugĩte bamĩrĩ 12 nĩ cihũrĩte riboti ya kuga matikũranĩte mĩĩrĩ ya endwa ao, gũkũ akĩmerithĩria mĩhang'o ya ũthuthuria wa DNA no irathiĩ na mbere na ĩrĩa ĩgũkorwo ikĩoya ihinda rĩa kiumia kĩmwe kana ciumia 2 igũka. Macere ma rori ĩno nĩ marĩkĩtie kweherio harĩa mũtino wahanĩkĩire barabara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni. Tũgagĩcokia ngatho mwĩroreri wa Kameme TV, twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩambũrĩra hema itũ ya mohoro matũra-inĩ. Tũgagĩcokia ngatho kũrĩ arĩa magĩtwandĩkĩire Alice Njuguna kuma Naikuru Ndũndũri, thengio mũno makĩria. Peter wa Ngoigwa, mamake Belvis, thengio Wanja wa Mwangiruga. Boarding schools play a big role in drugs and substance abuse. Karari Mang'oro, thengio mũno. Kelvin Wilson kuratwirira kuma Shamata Kanyere, thengio mũno makĩria. Natalia Shix, asante sana. Isaac Bamuso, thengio. Tũgacokia ngatho twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩambũrĩra hema itũ ha mũgũko mũkĩnyitanĩra na nũngari wa Kamau thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia ũtukũ. Niĩ Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Nyambura wa Wamusha. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.